we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranĩrie muthenya wa umuthi tukwarĩrĩria uhoro wa negotiating skills thĩinĩ wa business hĩndĩ ĩrĩa mũhũri wa biacara aikara thĩ metha-inĩ nigetha mathogorane igũrũ rĩa biacara yake rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria tondũ nĩ ũkoraga harĩ hĩndĩ yes nĩ mũrathogorana no we mũhũri wa biacara hingo ciothe ũrĩthiaga ũkĩnegenaga ũkiuga nanga nĩ ndĩrahenio nanga hau tũtinaiguithania wega koguo nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria nigetha ũkorwo na the best negotiating skills nĩ igũrũ rĩa biacara yaku ĩyo nĩyo nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Madam Grace Kariuki niwe program coordinator Equity Group Foundation. Tũrĩ na Madam Martha Kuria nĩ Sunday school teacher na nĩ community health promoter na ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio mũrĩega mũrĩega rĩngĩ tũrĩega na tũtanambĩrĩria no mũhaka tũririkane gũcokia ngatho kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya reke twaranĩrie nigetha tũmũrehere ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na iria ingĩ tũkoretwo nacio thĩinĩ wa studio na nĩ njũa ahũri ingĩ a biacara nĩ marahũrĩra thimũ mũno makauga ĩyo ndereti ĩrĩ poa sana koguo thengio mũno kũrĩ Equity reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ Madam Grace reke nyambĩrĩrie nawe na uhoro turauga uhoro wa negotiating skills nete uguo turauga nogo nie ne ndatarĩria no tondu ndire muhuri wa biacara muno ri tutarĩrie kũringana utaramu waku negotiating skills nĩ kuga atia negotiating skills nĩ kuga muhuri biacara kana mwonjoria gũka metha-inĩ kwaranĩria na andũ maiganona kwaranĩria na customer nigetha customer ndakaume haku biacara-inĩ yaku athiĩ he mũndũ ũngĩ kwaranĩria na supplier kwaranĩria na andũ angĩ me biacara-inĩ kũrania atĩrĩrĩ economy rĩrĩ rĩhana atĩa biacara irathiĩ atĩa customer oka rĩ kũmũthikĩrĩria wega mũno ti kũmũcabu agathi mũrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe rĩ kĩndũ kĩrĩa ndakwendeirie rĩ kĩahanaga atĩa nĩ waiganĩrire negotiating skills nĩ kuga kwaranĩria kũiguithania gwetha kĩhonia gwetha wagĩrĩru especially kũrĩ onjoria na ahũri biacara koguo nĩ gũthiĩ beyond kwendia ti kwendia customer ũkamwenderia ũkamũhe change na agathiĩ aca kũmũkinyĩra kũgĩa na gĩikaro nake onokorwo nĩ ndagĩka 2-3 kũrania atĩrĩrĩ na haha hakwa rĩ wonaga ngĩkũhe service atĩa indo ciaku cionaga ihana atĩa kũringana na ũrĩa gũkwĩra rĩ amwe ona nĩ mathiaga tondũ ndũmaheaga kanya kau ga kwaranĩria nawe koguo gĩikaro kĩu gĩa gũikara na customer na suppliers na andũ angĩ me biacara-inĩ nĩyo twĩtaga negotiating skills tondũ harĩ maũndũ maiganona ũthomaga kuma kũrĩo thengiũ mũno Madam Grace Madam Martha hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa negotiating skills tondũ nĩ twatarĩrio nĩ ndũ ici rĩ ci bata thĩinĩ wa biacara ũhũri wa biacara ci bata mũno rĩrĩa mũndũ arahũra biacara na mũno rĩrĩa ũrambĩrĩria tũngĩoya biacara ĩmwe ta ya cukuru tongoragwo mwena wa ciana mbere ya ũbangi ũrĩa ũkũiga cukuru nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ we haku nĩ wendete ciana tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkaruta wĩra ũtarĩ na ciana koguo wa mbere nĩ wega kwenda ciana na mbere ya ũige wĩra ũcio rĩ nĩ wega kwamba gũthiĩ macukuru maiganona ũmenye maũndũ marĩa mabataranagia mũndũ akĩiga cukuru kuma hau ũndũ wa gũithia andũ mwena wa biacara nĩ andũ arĩa mũikaranagia nao nĩ wega mbere ya wambĩrĩrie biacara ĩyo wona ũcoke kũrĩ andũ aku mwaranĩrie nĩ mũthuri nĩ mũtumia nĩ ciana ciaku mwaranĩrie nĩguo mũthenya ũmwe wĩragwo atĩrĩrĩ ona ũtegũkua nĩ athiaga ũgeni rĩrĩa ũtangĩkorwo wĩ hakuhĩ biacara ĩno yaku no ĩgathiĩ na mbere ibuku-inĩ rĩa Ngai ibuku rĩa athamaki wa kerĩ mũrango wa 4 kamuhari ga kerĩ kauga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wa ndigwa rĩ rĩrĩa okire gũtahwo rĩ athire kwĩ mũnabii o ta ũrĩa tũthiaga kũrĩ Equity akĩũrio ũrenda gũteithia atĩa koguo mbere ya wambĩrĩrie gũthiĩ gũkua mbeca tondũ mbeca ndũngĩkua ũtamenyete ũrĩa ũreka nĩ wega ũgĩe ngwatanĩro na andũ aku nĩguo mũkĩambĩrĩria wĩra ũrĩa ũkwenda mũthiĩ hau thengiũ mũno Madam Martha njoke kũrĩ ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio nĩ twatarĩrio bata wa kũgĩa na negotiating skills ũngĩcianga biacara yaku kũhana atĩa
Hamarĩtwa njĩtagwo Hana Muthoni kuma Nyeri. Biacara yaku ĩngĩkorwo mũtiraikara thĩ mũkaranĩria ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere, tondũ tũrona haha tũkerwo mũtangĩikara thĩ mwaranĩrie gũtirĩ hĩndĩ biacara yaku ĩngĩthiĩ na mbere. Either kana nĩ kũgũra ũragũra indo, no nginya ũmenye kũrĩa ũragũra indo ciaku, kana nĩ kwendia ũrendia ũkamenya nĩkĩ ũrenderia andũ, okorwo nĩ kĩndũ wakorwo nĩ quality, ũguo nĩguo ingĩona. Thengiũ mũno. Madam Grace, ũtanacokia kĩrĩo kĩu nĩ ũgũtũcokeria hamwe na gĩkĩ ngwenda kũria. Nĩ kũrĩ maũndũ hĩndĩ ĩrĩa twekaga research kana hĩndĩ ĩrĩa twekaga ũthuthuria igũrũ rĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩracemanirie na kiugo kĩretwo negotiating technique, atĩ nĩ harĩ ũrĩa negotiating ĩno ĩkagwo. Tũtarĩrie hau. Hĩndĩ ĩrĩa ũraikara thĩ na hĩndĩ ĩrĩa ũraikara wĩ ta mwonjoria, nĩ ũraikara thĩ na customer waku, rĩngĩ harĩ kaũndũ gatanamũkenia hĩndĩ arokĩte biacara-inĩ yaku, na rĩu no nginya rĩu ũthiĩ na wĩkare metha-inĩ nake nĩgetha ũmũtarĩrie wega, ũmwerethere na apologize, ũmwĩre mahĩtia nĩ marahanĩkire, no mũthenya ũngĩ matikahanĩka. Ũguo techniques iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nacio tũrĩ ta onjoria nĩ ũndũ wa kwaranĩria kana communication skills. Wagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na andũ aku atĩa, either nĩ customer kana nĩ suppliers kana nĩ andũ angĩ onjoria. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ndũgakorwo atĩ ndwaragia na andũ, harĩ andũ meragwo ũcio rĩ ona andũ ndekaga atĩa, ndaranagĩria nao. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaranagĩria na andũ, na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaranagĩria na andũ nĩ ũndũ ũmwe nĩ kũmathikĩrĩria mũno. Ndũkamathikĩrĩrie ũkĩenda gũcokia ũrĩa arauga, kamathikĩrĩrie ũkĩenda kũmenya arauga atĩa. Okorwo nĩ customer woka na ndanakenio nĩ ũrĩa okire akĩrwo kana kaũndũ gathire, wĩhoka na ũtarĩ ho, kamũthikĩrĩrie wega ũtanamba kũmwĩra gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio kũhanĩka rĩ, wambe understand nĩkĩ gĩathire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, kũmenya maũndũ mothe maikarĩrwo thĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia, tondũ na Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kwaranĩria nĩkĩ? Nĩ kwendana. Koguo kau nĩ ga technique kangĩ ka negotiation skills. Ndũkanae gũ-shy away kana uge atĩrĩrĩ, customer nĩoka kana supplier nĩoka na arĩ na ũndũ ũramũthumbũra na nĩ ũramenya nĩ ũndũ warĩ mũru, ũkauga rĩu rĩ oka rĩ mwĩre ndirĩ kuo. Aca, ũgĩe na confidence ya rĩrĩ ya atĩ nĩ tũkwaranĩria na nĩ tũkuona kĩhonia, nĩ tũkwaranĩria na nĩ tũkuona atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ ũngĩagĩrĩra atĩa nĩgetha rũciũ hatikanagie na mahĩtia macio. Kaũndũ kangĩ ka negotiation technique kangĩ nĩ gũkorwo wĩ patient, ũkorwo wĩ mũkirĩrĩria. Andũ aingĩ biacara-inĩ, customers, suppliers, onene biacara, andũ aingĩ mati patient. Koguo twauga ũhoro wa gũthikĩrĩria, kwaranĩria na gũkirĩrĩria. Nĩ ndauga Gĩkũyũ kĩega. Reke twambe tũtithiane tondũ nĩ ndonanira maũndũ mau nĩgetha twacokererie tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na wewe mũciĩ ndũkariganĩrwo twarĩrĩria ũhoro wa negotiating skills. Reke twambe tũtithiane tũgũcokererie. Ngwĩhoka nĩ thiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩrĩria ũhoro wa negotiating skills thĩinĩ wa biacara, na nĩ twerwo atĩ maũndũ marĩa manene wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte thĩ mũkĩaranĩria nĩ wa mbere kwaranĩria, wa kerĩ gũthikĩrĩria, wa gatatũ kũgĩa na ũkirĩrĩria thĩinĩ wa mĩario ĩno. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na namba itũ ya SMS nĩ 2248 2248. Tutigire woni waku hau ona page citu cia Facebook nigetha tuthie na mbere na kwaranĩria. Reke tuthie na mbere na ndereti. Madam Grace, ngorengire mĩario tutana na rĩu tondũ nĩ twakunda maĩ rĩ ũkũnjĩrĩte nĩ harĩ technique ĩmwe gũtigarĩte. Technique ĩngĩ ya negotiation skills nĩ ũkorwo wĩna ũmĩrĩru. Hĩndĩ ĩrĩa mũraikara thĩ gĩikaro ũkĩarĩrĩria ũndũ fulani na customer kana supplier kana ona tarĩu mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũria wĩra ũkorwo na confidence. Confidence nĩ kuga wĩna ũmĩrĩru.
na mũndũ ũrĩa ũrakũrora rĩ kana mũndũ ũrĩa mwĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nake rĩ nĩ akoragwo agĩkũrora mũno kana ũndũ ũrĩa ũrauga wĩna ũma naguo. Koguo angĩona ndũrĩ na ũma naguo ndagacoka, okorwo nĩ customer ndagacoka, na okorwo nĩ mũndũ gũkũheaga wĩra rĩ nĩ ekuga handũ hoyũ rĩ kaba ũrĩa ũngĩ tondũ ũrĩa nĩ nyonire maũndũ marĩa mothe uga rĩ ena ũma wake wa maũndũ macio. Tekiniki ĩngĩ ya mũico ĩrĩa ingĩarĩrĩria nĩ kuga maũndũ marĩa mothe twarĩrĩria haha matigakinye mũico wona twarĩkania kana twatigana. Keep your word. Ũrĩa wauga nĩ ũgwĩka rĩ ta thiĩ wĩke. Okorwo wauga mũthenya fulani ũndũ ũyũ nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte rĩ ũkorwo ũrĩkĩte. Wauga okorwo nĩ wĩra ũgwethaga wĩrwo rũciũ thaa 2 ũgakorwo haha rĩ na nĩ wauga nĩ ũgakorwo haha rĩ ũgakorwo wĩkĩ wĩ haha. Thank you mũno Madam Grace. Madam Martha he kaũndũ ũkwendaga kuongerera igũrũ rĩa nĩ ngwendaga kuongerera mũkĩruta wĩra wothe rĩ ũhoro wa teamwork no mũhaka arĩa mũrutithanagia wĩra nao mũkorwo nĩ mũnyitanĩte na nĩ ũmeraga ũrĩa wendaga nĩguo hĩndĩ ciothe mũkĩruta wĩra mũgakoragwo ngwatanĩro nĩguo ũndũ ũrĩa mũbangĩte mũgatwarana rũgendo mwĩ hamwe. Ndũngĩruta wĩ wiki. Thank you mũno. Ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũikarĩte rĩu metha-inĩ nĩ hĩndĩ mũraranĩria na nĩ twerwo atĩ mwaikara thĩ nĩ kwamba kũiguithania kwaranĩria mũcoke mũgĩe na patience mũgĩe na confidence na maũndũ mau twatarĩrio. Nĩ mistakes irĩkũ ahũri a biacara mamekaga, common mistakes hĩndĩ ĩrĩa mara conduct negotiations? Hama rĩtwa njĩtagwo Hana Mũthoni kuma Nyĩrĩ. Mahĩtia marĩa andũ mekaga negotiate nĩ gũkorwo nĩ amwe makoragwo me rude. Ndekwenda kũigua ũrĩa ũngĩ arenda, agakorwo we nĩwe ũrenda kuga hingo ciothe. He amwe ndendaga kwĩrwo mahĩtia make. Angĩrwo okorwo nĩ ta nyanya ekwendagia, nyanya iria ndĩragũrire after 2 days nĩ irathũkire, akaũka igũrũ mũno ndendaga kũigua mahĩtia. So icio nĩcio indo imwe iria cihetagĩria andũ. Njĩtagwo Ivan Nyambura kuma Barico Kĩrĩnyaga. Mahĩtia marĩa ahũri a biacara mekaga rĩmwe rĩ nĩ ũgakora mũndũ nĩ akũhenirie agakwĩra kĩratũ gĩkĩ no gĩikare mwaka mũgima, thutha wa thikũ 2-3 nĩkĩanjirie kwambũka. Ũgĩkinyũkia ũgatiga cũrũ. Hama rĩtwa nĩ Ruth Jerry kuma Gacoirĩ Kaguongo. Mahĩtia marĩa mekaga rĩmwe negotiation skill kana techniques katikati ya mwendia na ũrĩa ũragũra. Ĩmwe ĩkoragwo over confidence tondũ ũrakora mwendia ndaretĩkĩra kana mũgũri eciragia like okorwo ndekũgũra like nĩ ta aragũteithia mũno oka gũkwĩka atĩ kũgũra kũrĩ we na ndaramenya nĩ ũrabatara na niĩ ndĩragũbatara. Rĩu ũguo nĩguo rĩmwe andũ matierewanaga na ĩyo nĩ mistake ĩmwe ĩkosaga negotiation skill ndĩgakorwo successful. Thank you. Thank you mũno. Nĩ twerwo ũhoro wa over confidence na tũkwarĩtie ũhoro wa confidence. Madam Martha, twĩre nĩkĩ kĩgũtũmaga as in maumĩrĩra kana effect ya gũkorwo tutirĩ na good negotiating skills thĩinĩ wa biacara rĩ biacara ĩcoka ĩkahana atĩa? Ũngĩkorwo mũtiraranĩria wega na andũ arĩa waiga biacara ĩyo nĩ kũgwa. No ta kuoya ithanwa ũteme mũtĩ na mũtĩ ũcio nĩguo ũkũheaga matunda. Koguo nĩ wega kwaranĩria na andũ othe wega tondũ akorwo nĩ wĩra ũigĩte towe ũigĩte nĩ andũ aingĩ maigĩte. Nĩ wega kwaragĩria andũ wega na gũkoragwo nao hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Na rĩu wahota gũkorwo nĩ nduka kana wĩra ũngĩ rĩrĩa kwagĩa mathĩna no gũtega mũndũ na ihenya mũno, kũmũcerera, kũmwarĩria wega na nĩ ũkũhota kũwini ngoro yake na nĩ egũkwenda na marĩ haku kwara raini kũrĩa kũngĩ makaga gũthiĩ na kũragia atĩ kaĩ we wĩkaga customers ciaku atĩ. Thank you mũno Madam Grace. Nĩ ngwenda ũthutũkanie tondũ hingo ciothe andũ marĩ kũigua ũhoro wa negotiation rĩ kana negotiating skills rĩ andũ meciragia gũthogorana na kũringana na ũrĩa warĩtie kuma hĩndĩ twambĩrĩirie tabarĩra ndaigua tũrathutũkania maũndũ mau merĩ tokwarĩrĩria togũthogorana tu. Hĩndĩ twaria ũhoro wa negotiating skills togũthogorana. In fact skills icio rĩ kana ũgĩ ũcio rĩ
mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo tondũ o mũthenya o ndagĩka o thaa nĩ tũhũthagĩra. Ta rĩu reke twambĩrĩrie kũrĩa tumire kĩroko kana kũrĩa tumaga kĩroko. No nginya mwaranĩrie na bamĩrĩ yaku. Twĩranie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩguo mũtaratara. Ũmwe agakwĩra ĩhĩ nyuma na mũbango ũyũ, ũcio ũngĩ ũũ. Rĩu tũgeka atĩrĩrĩ, tũkaranĩrie tũkauga rĩu tondũ andũ othe mena mĩbango yao rĩ, nĩgetha ũmũthĩ kwagĩrĩre rĩ tũgwĩka atĩa. Ũguo ĩyo nĩyo tũreta negotiation skills. Koguo mũciĩ nĩ gũkoragwo tuoka wĩra-inĩ kũrĩa mũndũ araruta wĩra, kũrĩa mũndũ andĩkĩtwo kana biacara-inĩ, negotiation skills ciĩkuo nĩgetha kĩ, nĩgetha maũndũ magĩrĩre tondũ tũretha wagĩrĩru wa maũndũ. Ta rĩu tũngĩaga kwaranĩria rĩ, na njugire kwaranĩria nĩ kwendana, tũngĩaga kwaranĩria rĩ, ona gũtingĩmenyeka no gũka kũhingũra wĩra na no ũrĩa ũkagwĩka atĩa kũhinga. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthambia ndegũthambia, harĩ tũmaũndũ tũnini tũrĩhanĩka tũtarĩ twega. No hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwaranĩria maka negotiate, ta rĩu ona mũndũ nĩ akoragwo na gathĩna rĩngĩ thaa iria agĩrĩirwo nĩ gũka wĩra-inĩ rĩ, acererwo nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti. Rĩngĩ nĩ kurire, ta rĩu nĩ kũraura, rĩngĩ kana nĩ karwarire. Negotiation skills ciugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũhũrĩra mũndũ ũrĩa marutithanagia nake wĩra kana mũnene wake, amwĩre atĩrĩ no ũmũthĩ rĩ nĩ ngũka njĩkĩte atĩa njereirwo. Handũ ha gũkira oke acereirwo no kacereirwo rĩ, mũnene kuona nĩ wahĩtia, macio nĩ mahĩtia manene, akore marũa make makũmũbuta wĩra. Koguo negotiation skills ona nginya bũrũri nĩgetha ũgĩe na thayũ no nginya andũ magoka makaranĩria. Biacara taguo, ona relationships. Nona relationship ya mũtumia mũthuri kana ona arata arĩa twĩ nao no nginya twĩke atĩa to negotiate. To kwaranĩria ũhoro wa mbia nĩ twaigua, nĩ kwaranĩria ũhoro wa ũthii na mbere wa biacara nĩgetha tũtirihe mũndũ ũrĩ na kĩũria, nĩgetha tũtirihe session ĩno. Mũndũ ũrĩ na kĩũria? Ha marĩtwa makwa nĩ Moses Indire kuma Ndaragwa, Nyandarua County. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa nyuma nakĩo, harĩ biacara citũ o hĩndĩ nĩ tũrĩcemanagia na agũri kana endia, na kwĩna andũ tuona matarĩ akirĩrĩria na kwĩna angĩ matarenda kwĩrwo. Niĩ to nĩ ndĩrabatara customer ũyũ kana mũgũri ũyũ rĩ, nĩkĩĩ batiĩ gwĩka nĩgetha ndagathiĩ, na to nĩ tũgũcemania na angĩ egũkwarĩria ũru, angĩ nginya nĩ megũkũruma, na mũico wa mũthenya ndĩrenda ngie biacara yakwa na ĩthiĩ na mbere. Ũguo ndĩrenda kũmenya tũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũkamanyitagĩrĩra biũ matikore. Nĩ tũgũcokerio kĩũria kĩu thutha wa ndagĩka citarĩ kũraihu nĩgetha twambe tũtirie hanini tũkunde maĩ na nĩgetha twambe tũthugunde kĩũria kĩu tuorio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Reke tutirihe ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩrĩria ũhoro wa negotiating skills in business. Na nĩ twerwo atĩ negotiate to hĩndĩ ĩrĩa mũrathogorana atĩ gĩkĩ kĩrauma ũũ na gĩkĩ nyenderio ũũ kana gũra na bei ĩno, aca, ona kwĩyarĩrĩria gũtherithia biacara yaku nĩgetha biacara yaku imenyeke, mĩario ĩrĩa wĩnayo na customer, mĩario ĩrĩa wĩnayo na supplier, mĩario ĩrĩa wĩnayo na aruti a wĩra, ona icio nĩ negotiating skills. Koguo nĩ ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ igũrũ wa negotiating skills. Rekei tũtirie ndereti itũ. Madam Grace, kwambĩrĩria nawe harĩ kĩũria kĩorio, ũgĩcokia kĩũria kĩu tũtarĩrie nĩ atĩa Equity Bank ĩreka nĩgetha ĩhotithie mũhũri biacara kũgĩa na better negotiating skills. Asante. Gĩcokia kĩũria kĩu ngwenda kũhutia hanini kaũndũ kegiĩ customers. Tũrĩ customers atatũ. Harĩ customer ũtangĩgũra kũndũ kũngĩ tiga haku. Customer number 2 nĩ customer wokaga no nĩ athire. Customer number 3 nĩ ũrĩa ũkaga kũria kĩndũ gĩkĩ ũrendia atĩa, gĩkĩ atĩa, acoka agathiĩ no ndekũgũra. Customers aya atatũ rĩ, nĩ aku no the niega na gũtirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No the rĩ, ũguo uga rĩ, kũrĩ ũtarĩ no kirĩrĩria, ũngĩ nĩ arakwarĩria ũru, ũngĩ ona egũkĩte nĩgetha akũrakarie. Koguo wĩta mũhũri biacara kana mwonjoria rĩ,
Harĩ maũndũ maigana ũna wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo ũkĩdeal na customers aya atatũ. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu na ũũgĩ makĩria wa kũdeal na customers aya atatũ. To ũrĩa mwega mũno nginya ũyũ ũngĩ ũtarĩ mwega rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũdeal nake wega nginya mũthenya ũmwe agoka kuga atĩrĩrĩ na ngĩũka haha haku ndokĩte na ndiarĩ na nia njega no kũringana na ũrĩa wanyamũkĩrire rĩ no kĩnyenda no kĩnjarĩria wega rĩ rĩu ndĩ customer waku. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũũgĩ makĩria and especially wa negotiation skills. Ũũgĩ ũyũ ũkũruta kũ? Ũkũruta mabuku-inĩ ũthiĩ ũthome. Rĩu thaa ici twĩna thimũ ciothe ũikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ how can I become a better negotiator? Ingĩkorwo ndĩ mwega atĩa negotiation skills na customer akwa. Number 2 no ũcoke thukuru. Number 3 korwo mwĩ hamwe na ahũri biacara angĩ. Nĩ gũkoragwo na ngurubu cia ahũri biacara na andũ nĩ makoragwo makĩaranĩria ũrĩa maradeal na customers nĩ ũkũgĩa na ũmenyo. Number 4 nĩ ũrĩa Equity tũreka. Equity twĩna program ya gũbundithia kana gũtrain onjoria othe thĩinĩ wa Kenya. Na maũndũ mamwe marĩa tũramatrain nĩ negotiation skills. How to market. Marketing nĩ kuga ũrathiĩ kwĩyendia gwĩ customers arĩa makũĩ na arĩa matakũĩ. Ũkwĩyendia atĩa? Tondũ customer ũyũ ũtanamuona rĩ harĩ harĩa arathiaga. No rĩu ũrenda eke atĩa? Oke gwaku. Koguo no nginya mwaranĩrie nake akũrie ciũria ndũkarakare ũcicokie na wamwĩra kaũndũ ũka make sure kaũndũ kau nĩ weka atĩa nĩ wahingia negotiation skills icio. Koguo woka programu-inĩ ĩno itũ tũramĩta Young Africa Works. Woka programu-inĩ ĩno itũ nĩ tũgũtrain maũndũ macio mothe na tũkũhe ka opportunity kana nafasi ya gũcemania na andũ angĩ me biacara-inĩ na nĩ mũgũkorwo na networking na kwaranĩria. O kũu andũ nĩ moranagia hĩndĩ ya customer ke mũrakaru mũno rĩ wĩkaga atĩa. Koguo harĩ kaũndũ kamwe twĩrĩ tũtatũ ũgũthoma kuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ na wathiĩ biacara-inĩ ũkĩhũthĩre. Thengiũ mũno Madam Grace. Njoke harĩ we Madam Martha tũhingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Biacara nĩ wega kũrora kĩrĩa ĩrarehe. Waruta wĩra o mũthenya nĩ wega kuonaga he kĩrĩa ũigaga aside kĩrĩa kĩrũgamagia wĩra ũcio. Na ũngĩaga kũiga mbeca cia biacara wega ĩgwe ũngĩoneka ona ndũramenyaga ũrĩa ũreka. Koguo nĩ wega mũndũ kũmenyerera wĩra ũrĩa arutaga na kũwenda mũno na kwarĩria andũ othe wega tondũ ndũĩ nũ ũgoka rũciũ ndũĩ ũcio ũgũraga auma na hau njaragia atĩa. Koguo nĩ wega kwaria na andũ othe wega na kũmenda tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgagũrĩrwo nĩ andũ angĩ tiga acio wonaga itũra rĩu. Thengiũ mũno tũhingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. He marĩtwa nĩ Vivian Wangeshi kuma Gashororo Juja. Kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, the good negotiation skills nĩ kĩndũ ĩbataire gũkorwo biacara-inĩ tondũ onokorwo kwĩna arĩa customers ũrĩa mokaga kũrĩa bei na magathiĩ matiragũra no mathiĩ kũu nja mere arata ciao atĩ ũrĩa ena good negotiation skills and nĩ moka kũgũra gwaku. He rĩtwa nĩ Njũgũna nyumĩte mwena wa Kandara Murang'a County. Negotiation skills nĩ itũmaga biacara ĩkorwo na gwĩtĩkĩrĩka harĩ customers. Customer nĩ ekũamini biacara yaku makĩria na services iria ũra offer nĩ ũndũ ũrĩa mũraiguana nake. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe woni wa mũthia. Madam Grace ndenda tũhinge nawe nĩgetha ũthiĩ na mbere ũtũrĩkĩrĩrie maũndũ marĩa Equity ĩratũteithia na kũrĩa tũkuona services cianyu ũgĩtũhingĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, Equity Bank ũngĩũka branches citũ ciothe thĩinĩ wa Kenya ũngĩthiĩ branch ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe thiĩ kũrĩ mũndũ o wothe staff wa Equity, wathiĩ reception, wathiĩ kwĩ staff o wothe, wathiĩ kwĩ manager ũmwĩre atĩrĩrĩ harĩ gĩthomo ũraiguire kĩrathomithia andũ arĩa me biacara-inĩ na no wende gũthoma, ũmũrie atĩrĩrĩ gĩgakorwo kuo mũthenya ũrĩkũ, venue ĩgakorwo kuo rĩ, na nĩ egũgũtarĩria. Na gĩthomo kĩu tũtirĩhagia na twĩkaga maũndũ merĩ, tũgũthomithagia ũrĩa biacara yaku ĩngĩneneha na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo na ũhoti wa kũmĩka na tũgacoka
tugagwika kindu gitagwo mentorship, tugakuma thutha, tugoka biacara-inĩ, tugaikara nawe, tugathikĩrĩria ũkĩaria na customer na ũrĩa ũra negotiate nao, tugacoka tugakwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ customer oka-rĩ, mũndũ ekaga ũũ no, tugathiĩ nawe ikinya gwa ikinya nginya ũkerũgamia, na nĩ twĩkaga mentorship wĩ wika kana tukamũrehe hamwe mwĩ ta customers na tukamwĩka mentorship. Koguo ũguo nĩguo customer Equity Bank ĩra support customers yake na gũtirĩ discrimination. O mũndũ kũrĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũgũka. No ũngĩaga kũhota gũka nĩ tũramĩka na thimũ. O kũrĩa ũrĩ tũgĩthomithia gũkũ tũkĩonanaga, ũrĩ kũrĩa ũrĩ no ũhote gũthoma na thimũ. Ũngĩenda kũmenya makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ na maũndũ mangĩ tũrateithĩrĩria customers namo, hũra thimũ itũ 0763 0763 000. Namba itũ ya message kana SMS nĩ 24990 24990, na no ũke social media ciothe citũ @KE Equity Bank. Thengiũ mũno Madam Grace, Madam Martha na ageni arĩa tũma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na ngwĩhoka nawe nĩ weruta kaũndũ na nginya hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.